Okay, realize wewe no wale na iroto nicio twitaga dreams na goals wele uikaraga maisha mene uikaraga maisha ma muthuri waku uikaraga maisha ma ciana ciaku no gutire kindu wikaga gya kuyongerera ugi kana hinya thina wa muturire waku na nikyo kuona atiriri urigiaga stress muthuri arinukaga akenete tondu wa kuria tinda tondu nietirwo CEO nietirwo ndagitari no we watinda gukungi hangania na kindu no twathikanire tukirutaga wira tondu no wakone ikundi-ini ri ritagwo bibi ya daktari kana ngeania na ni bibi ya wakili bibi ya mwalimu no nie ndio hau turagece ya taito ya muthe na no wega kucia taito tondu riri in fact te kindu tutaga hierarchies Maslow's hierarchies of need thino wa needs iria ciothe niguo tutuike complete thino wa muturire ni hari iyo tuiga sense of belonging na nikio wonaga riri in fact na ndukanahenio ni mundu no kinyo belong to someone no ginya ona ungigathika mutwe muthanga-ini na ndariria andu taito yo ni tumaga ikuhe kaundu kehogetaga segetago security no gatuika fulfilled yani need yaku ya ku belong igekatia ikahinga koguo ni gwenda ndariria andu atiriri ni ubataire gukuragia muturire waku na ngiuga ngo tura cut all areas ginya ria mekuria micini ugithio ithomo kinya cia kurima thiaga we mutumia ugithia ginya ukamenyaga tondu tweru o muthenya na ni njiraga andu kimatariria ngamera ati o muthenya korwo na 30 minutes ndaika 30 cia kuyongerera ugi gutiramakania kana ni guthoma kana ni internet ukuingira Google guthondeka kindu fulani tu ni nengenagio muno ni atumia na guku matura-ini tondu tuonanaga nao muno wakora mutumia ucio ri kinya ndaragura thabuni wa kibande mutumia ucio ni athiete akaingira internet-ini akamenya chemicals iria cikaga atia citukanagio koguo na mutumia ucio ri ni arahota guthondeka thabuni na in fact ni tuka nginya biashara kuri andu ingi ucio ni ugi uguo ni kwiyongerera ugi na muturire ni ukwagirira undu ucio gukakora mundu okorwo ringi ni kurugari yes ni urugaga we mutumia ni urugagira family yaku no ukeyongerera ugi ukauga ni nguthi short course ya mieri iri kana 3 menye kuruga keki ni ndi murata wakwa na no ndimugeithie muno etagwo Karen Karen ri na agaitike haria ri arutaga wira thino wa institution ici cia bia na thaici nowe mutumia uri urugaga keki iria cheka muno na customer ingi muno thino wa Thika na tuika ni kumarket no ni example ndiraheana ni tondu riri mutumia ucio aunirie atiriri raini ino ngerete ti njega na ringi ni raria mathaa makwa na ringi ona ndirateithika na nikio twiragwo atiriri nginya switching careers kana switching goals it is very healthy mutumia ucio ni refegi ndirateithikira ni ati ingika wa kuigari uguo tiga uguo joy ngaroka ngoka ngatinda ngitamathabu nganeana mbeca ngacoka ngainuka na in fact udurakura ongererwo mushara what if ni venture in another thing ndathoma tondu no kinya we sukume ukona self drive na hau atukinyete thaici ndigwecie no ngitukombera bia tondu kendire ni murabime no riu ri ndamahe example ndikamera atiri to nginya ti ukorwo na githomo ke iguru wikage masters nginya kwina short course nyingi ungithoma ku matura-ini nginya kuhanda etagwo kitchen gardens ukendagiria andu itura thukuma ona kone hau estate ni ndanona nginya kundu ndathiete na ni gwa gukombora mutumia athondekete matairi andu managira raini nyeni gwake nuona ndo nginya tuthenge ni uthiete wega nuona nyoka bino areo ngerera ugi niki ni tondu riri ni ndiguikara oguo ndigukomia meciria makwa na in fact undu uria umakagia ni ati thiko ici andu ni marafond kinya wifi o micii wakora mutumia ucio atinda muci akiorera afro cinema oga riu ri mundu warogirwo arakugera ugi uri ko ore maumiragira mundu ma andu acio ri maumagirira mundu uguo witoro Shesheni hakuhe nawe.